Unyitanĩri-inĩ wa thambĩri matongoretio nĩ mbirarũ cia maĩ-inĩ, ataaramu kuma bũrũri wa South Africa na kuma honge itiganĩte cia gũthambĩra nĩ marĩkĩtie kuona harĩa ngari ĩrĩa ĩratũngirie mũtino wa gũthereria Mariam Kigenda na kana gake ka mĩaka 4 Amanda Mutheu. Ona thutha wa ngari ĩyo kuoneka kĩhĩnga kĩnene kĩrĩa kĩragũmĩra ataaramu aya kũmĩgucia nĩ kũhurutana kwa iria, magĩeterera rĩhorere nĩguo mamĩgucie. Kukinyesha maji yanakuwa yanachanganyika na mchanga. Kuonekana pale ndani kwa divers inakuwa ni challenge. Ũriku wa iria rĩrĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Likoni nĩ kuma futi 75 nginyagia futi 173 na ngari ĩyo yonekete rũĩ-inĩ rwa ũriku ũcio. Moja ikiwa futi 75, nyingine ikiwa futi 173. Kulingana na hali hiyo tulikuwa tumeweza kuassign na kukubaliana watu wa Navy wachukue ile sehemu ya 75 na nyingine kampuni ambayo inaitwa Subsea ambao ina associates na watu wa kutoka South Africa. Kũrũmĩrĩra mĩhang'o ĩno ũkui wa ferry ũrũgamĩtio maita merĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho na mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Kazi hii kama family tukiungana na national government na tukiungana na Kenya Ferry Services tutolewe mili na tunaamini ya kwamba itatendeka kwa mujibu wa sheria. Arũgamĩrĩri a thabarĩ cia ferry maroiga mĩhang'o ya kũgeria kũgucia ngari no ĩkambĩkwo rĩngĩ wa gatatũ gaka. Work is being done. Mkiona tumenyamaza, sio ati kazi haifanyiki pale. Sote hatuwezi kuwa kwa mashua. Kuna wataalamu wanaingia kwa mashua na kazi inafanyika. Mariam maroimaga mũgũnda-inĩ mwena wa Kwale, famĩlĩ ĩkiuga arathiaga mũgũnda-inĩ ũcio o wikendi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.